anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo gĩcigo-inĩ kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maragĩte na gĩikaro kwarĩrĩria njĩra cia gwetha kĩhonia gĩa tharĩkĩra cia hiti gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Agĩtongoria gĩikaro gĩkĩ mũrũgamĩrĩri wa University ya Zitek Mũnene Njenga augĩte mathomo nĩ marahatĩkwo kuona arutwo aingĩ a university na college maracũngĩrĩrio kũinũka tene. Our students sometimes study late and therefore they stand the risk of being attacked by hyenas and therefore our request is that the KWS actually manages this menace. Hakĩrĩ ũguo marathingata rũhonge rwa KWS kũgatha icoka gũtigĩrĩra hiti ici nĩ ciatwarwo nyanjara-inĩ kũraya na mĩciĩ ya andũ. KWS need to take full responsibility of containing wild animals within areas where they are supposed to be in the sanctuaries. Oho makĩũria kũgĩa na kamĩtĩ ya mwanya ya gũteithania na honge cia thirikari kũhĩtana na tharĩkĩra cia hiti. The recommendation is come up with a specific task force that will work among others to see that the quarries, especially the abandoned quarries, which have been acting as a hostage or safe areas for these animals, are actually crossed and fenced off. Tharĩkĩra cia hiti matũũra-inĩ matiganĩte gĩcigo-inĩ kĩa Juja cithiĩte na mbere na kũguorohia aikari na gũthararia biacara nyingĩ kuona rĩu matuka marahingwo tene. Ngĩribotera Inooro TV, Geto Wangari Maria wa Mũigana.